Kũita theko no rĩu rĩ. Hena mũndũ oigire atĩrĩrĩ atĩ atĩ ndĩronire ndarĩ gĩikaro TV arigĩte atĩrĩrĩ kwĩna mbundĩko wa kũharwo. Igongona-inĩ rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũtaraendeca rĩ, no cũkũra ya Nairobi tondũ atĩ nĩ amenyerete ngamu. Arahithwo nĩkĩ? Gĩkĩ gĩkĩ ũhithagĩra mwana nginya ũrĩa Olivia ndiamonire. Matiarĩ kũu. Makaranja nĩkĩ? You know, mareke maikare private. Nĩkĩ? Rĩu kũringana ũmenya gũkũ social media ndĩ ũrĩa gwakanaga No niĩ no mwaki. ngũtare tondũ ndĩkĩrĩ Ta ndara rĩu. Kĩhiko gĩakwa gĩkĩrĩ online rĩ. Ĩĩ. Ingĩgĩa mũthuri ũngĩ thaa ici, hitha kĩrĩa wendete. Tondũ ũrumagio nakĩo. Rĩu ta rĩu we ũrumagio ũkerwo atĩa? Rumagio na kĩrumia thĩ. Nĩ athiĩ na kũu naigua mũrũme ang'ethagia. Nĩ athiĩ, nĩ athiĩ akane. Yani numanagio nake. Etĩaga nakĩ na mũthuri wake ana gĩbakĩ. Etĩa. Ĩ nderu rĩu wĩragwo wĩragwo. Etuaga nakĩ na mũrũme akwa na iembe. Ũrumagio na kĩrĩa. Ũngĩ na ndwara Niĩ ona gĩkĩmu. ndaugire atĩrĩrĩ, nĩ ngũgeria rĩa mũthenya tondũ angĩkorwo wakanja ona mbia na maitho mũthenya rĩ. Na niĩ ũtukũ ũtukũ no rĩu niĩ ndameta nĩ hĩkane nao mũndũ atananyua kĩrĩa aranyua. Atara atareka atĩa? Ngai ũhĩkanaga nao ũtukũ mũndũ atanahũthĩra kĩrĩa arahũthĩra akwĩra atĩrĩrĩ na rĩu we rĩ. Makũragia na ithe na ndanyua njohi nĩkĩ kĩngĩ ũrenda na mũthuri. Na hĩndĩ ĩyo ndũraheo kĩndũ. Aniĩ ngwĩka rĩa mũthenya rĩu. Thank you ndakũgeithia mwĩrori wa Ngũgũ wa Karanja MCTV. Njoke njoe mweke ũyũ gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho erori othe a Ngũgũ wa Karanja MCTV arĩa maretĩkire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Sunday ĩrĩa ĩrahĩtũkire kũrĩa Ihũra Stadium tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa The Memorial Fifth Anniversary, na niĩ Ngũgũ wa Karanja MC ndakũngũagĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ngĩambĩrĩria kũmemerekia. Ũũ nĩ mweke wa mwanya, ũũ nĩ ũndũ mũnene mũno ũrahanĩkire, nĩ tũkwenda gũthathaiya na gũtĩa rĩtwa rĩa Mwathani. Maũndũ marĩa mothe marahanĩkire mũthenya wa Sunday, nĩ twĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrathima. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho arĩa othe mũtwĩroragĩra, mwĩroragĩra video citũ, mũkoya time mũgatũthikĩrĩria. Amũkĩrai ngatho cikwa. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa makomentaga, andũ arĩa masubscribaga, andũ mathiaga nginya gwetha arata ao nĩgetha masubscribe thĩinĩ wa channel ĩno, nĩgetha tũkũre tume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa matũheaga finances. Ithe ũkaigua nĩ tweka project na ũgetĩkĩra gũtũrathima, nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte hau, na nĩ ngwenda gũkũhoera Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na Ngai agũtuĩke wa gũgũtungata. Sunday it was a very big day for us, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho andũ othe arĩa manyitanĩire ithuĩ mũthenya wa Sunday. Amwe nĩ mokire physically na arĩa angĩ marĩ online na arĩa angĩ no mũratwĩrorera. Ngwenda kuoya mweke ũyũ on behalf of us all kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũndũ waheanire kĩndũ gĩake o kĩnini kana ona kĩnene kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte nĩgetha mũthenya ũcio ũtuĩke successful. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Personally hakwa nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria mũndũ wothe wa contribute. Twambĩrĩrie na ageni aitũ Honorable Ndindi Nyoro, Senator wa Murang'a, na atongoria othe Jimmy Kagoni na atongoria othe a mĩhĩrĩga yothe arĩa mokĩte kũu ũguo na sponsors othe arĩa metĩkire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha mũthenya ũcio ũtuĩke successful. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho othe content creators, nĩ ngũcokeria ngatho othe artists, andũ othe ma performire, MCs and everybody who participated to make that day a success. Ndoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho na ndaiga ndamũhoera favor ya Ngai, ndamũhoera Ngai amũrathime, ndamũhoera Ngai amwĩke wega, na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani na gũtĩa rĩtwa rĩake. So nguoya mweke wa gũcokeria ngatho cia mwanya mũno the Mũrĩo family, we are so grateful, na nĩ mũĩ tũthiĩ na mbere, igongona rĩrĩ twĩkaga oro mwaka oro mwaka, but this time it was bigger and bigger and bigger. Next year it will be so bigger and bigger and bigger. Na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Twĩ thĩinĩ wa December, the last month of the year, na ngwenda kũmũririkania all the Mũrĩo family, we have only one thing that is left, adopt one family for Christmas. Twambagia kũmũinĩra mweri ĩmwe, no ngũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩũririkanagia, because we are the family that show love. No wethe andũ erĩ, andũ atatũ, uge nĩ ũgũpapasa atĩ nĩ kwĩ na andũ makarĩa thigũkũ nĩ tondũ waku. To nginya makorwo thĩinĩ wa the Mũrĩo family, me kwanyu gĩcagi, me kũndũ ngũrani, kũndũ kũrĩa guothe wakorwo ũguo, no ũ decide gũgeka ũguo. Nĩ tũ Kũririkanagia atĩ ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na gũkũririkania. No angĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ na mũndũ acio ũngĩkinyĩra, ithuĩ nĩ tũgũteithagia twakwĩra ũthiĩ na mbere na gũtũkinyia nĩgetha twambie kwĩharĩria, ndambie gũgũ prepare tene nĩgetha mũrikane o ũrĩa twĩka. This is our fifth year ya kũ adopt one family for Christmas. You can adopt one family, you can adopt two family, you can adopt three families kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia. We banga, package those family nĩgetha tũhote kũhunjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteka. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũtũheaga na rĩu Ngai nĩ egũtũteithia next year Ngai atũkinyanĩria Ngai nĩ agatũhe mũciĩ witũ tũgĩe na studio itũ kũrĩa tũrĩikaraga thĩ tũkamemerekia na kũrĩa mũngĩbatara mũrĩnyonaga kũrĩa mũngĩenda gũka gũtũkinyĩra mũrĩtũkinyagĩra na Ngai nĩ egũtũteithia na support ĩrĩa mũtũhete nĩ coketie ngatho na ũngĩthĩrĩra gũtwambĩrĩria ũngĩenda gũthiĩ na mbere na gũtũ support tũtiregete keep supporting us nginya tũkũre mũndũ arathimaga kĩndũ kĩrĩa kĩmũkenagia if you wish to continue supporting us namba citũ ciĩ hau ũguo throughout na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno thiĩ na wega tigwo na gĩtigĩrĩria andũ makonana nĩ Ngai wĩkĩte ũguo rĩtwa rĩake rĩrogocwo thank you very much. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is though because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Eh? Nĩkĩ? Wenda kũnyua kĩ? Kahũa. Eh. Ehe. No kana Crocs. Ndoka na Crocs nyambe ngũhe ndeto iria andũ no kwendesha. Ngai. Taba uhe mbia we wone. Yes, yes. Nĩ tuoka gũkũ. Nĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ. Nĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ. Ndeto You look ndoka smart. kũrehe ciothe. Hey, I like I love the combination. Thank you. Ĩĩ. Ĩĩ. Tikio ndagĩthiĩte nakĩo China. Rĩrĩa nĩ mũndũ ndathiaga atĩ na kĩrĩa. Na iratũ kĩrĩa wakanja. Ĩĩ. We he mbia kana nyonanie mbica ĩno. Roka ndĩmĩhingũrĩte. Tũthiĩ ũhere ũhoro harĩa ũguo. Ndakũgeithia mũrori wakwa, wacoka kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga mũkawa wa Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku, na nĩ kũndũ gũthaka, nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũteithĩkĩra gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũtijanjanaga, tũtirumanaga, tũikaraga tũhoreire twĩna thayũ wa Mwathani, tondũ wĩra witũ nĩ gũtambia thayũ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Thank you very much. Na tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Na season ĩno tũkwenda gũkũririkania nĩ atĩ nĩ ũrabatara kũbuku kũrĩa ũrenda gũthiĩ Christmas. Tũkwĩraga ũrĩa ũrabuku tene noguo wĩna advantage ya gũkorwo ũkĩrĩha mbeca cia raithi. Rĩu mĩkawa nĩ ĩrabukwo nĩgetha mũndũ wothe akorwo ena reservations cia kũrĩa agoka agaikara ekinya Christmas. Na andũ metagwo Mavoi Safaris nĩo mabangagĩra thabarĩ ciaku, either gũthiĩ Dubai, either gũthiĩ kũndũ guothe ũkwenda gũthiĩ. Mavoi Safaris meho nĩgetha gũtiga atĩ nĩ magũbangĩra thabarĩ yaku ya kuma haha ũthiĩ either Dubai, either ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombatha, kũndũ guothe guothe ũngĩciria magũbangĩre thabarĩ yaku, mode of transport, kĩrĩa ũgaikara nakĩo, angĩkorwo na bata tour guide. Mavoi Safaris nĩ kambuni ya gũteithĩrĩria gũbanga thabarĩ ciaku ciothe, na nĩ wega ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ nĩgetha mabangĩre thabarĩ yaku na maũndũ makorwo me mega. Njĩtĩkĩria ngũririkanie tũkĩgĩra Christmas nĩ atĩ Phone Place Kenya meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ matanya maku nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra na njĩra ya kũgĩa thimũ legit. Mũndũ wothe ũrenda thimũ legit cionekaga kũndũ gwĩtagwo Phone Place. Wathiĩ gwa Phone Place nĩ ũkorwo ũkĩgũra thimũ legit, na wanengerwo thimũ legit nĩgetha ũkĩinũka Christmas ũkorwo wĩna gabica, thimũ njega ya kuoya tũbica na kuoya tũ reels ũguo nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Ningĩ thimũ yaku ĩkorwo nĩ thũku, twĩna kũndũ gwĩtagwo Phone Care. Phone Care nĩ gwa gũthiĩ thimũ yaku ĩgakarwo screen, ĩgekwo diagnosis, earpiece, mouthpiece ĩkarwo na njĩra njega. Ĩyo nĩ ĩtagwo Phone Care, na wathiĩ gwa Phone Place twĩnayo. Rĩu andũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ Christmas, mathiĩ Christmas no tũkũririkanie kwĩna speaker cia Bluetooth ũngĩgũra ũige nacio hau ũguo. Nĩ wega tũkũririkanie nĩ atĩ kwĩna indo cia mĩhĩrĩga ngũrani ngũrani. Wathiĩ gwa Phone Place maũndũ maku mothe nĩ matuĩkĩte settled, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Teng'era kũrĩa Nairobi Bazaar House first floor, na wakinya first floor hau niho ũgũkora andũ metagwo Phone Place, na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Karibu sana. Thank you very much. You look beautiful. Thank you so much. Kengwĩkagĩra gaka ngakũhutagia ngĩya kũrĩa aciari akwa matangĩakinyire rĩ. Atĩ aciari akwa matangĩhutia. Akara njone mwago. Ona hena rĩrĩ, hena mũini hena kamanda akĩrinĩte akaiga atĩrĩrĩ, kĩu ũnyumaga ndũngĩhe mamu wanyu, ndũngĩhe baba wanyu, ndũngĩhe andũ anyu, ũretĩa nakĩo nĩkĩ? Ndũtanahe. Andũ nĩ maranjetereire mũno. But before we start, nĩ tũkwenda kwamba kũheana ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ aini na content creators me kũrĩa thibitarĩ. We wanaendesha wote. And na tũmere megũtiga Ngai, we by the way nĩ ũcio nĩ mũrimũ. Ke rĩu sometimes niĩ mũndekere rĩu muona ngĩtheka mũno tondũ rĩrĩ Kũita theko no rĩu rĩ. Hena mũndũ oigire atĩrĩrĩ atĩ ndĩronire ndarĩ gĩikaro TV arigĩte atĩrĩrĩ kwĩna mbundĩko wa kũharwo. Igongona-inĩ rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũtaraendeca rĩ, no cũkũra ya Nairobi tondũ atĩ nĩ amenyerete ngamu. Cũkũra rĩ, tũkamendithĩria ũhoni wa naihenya by the way, gũtirĩ itathekwo. Gũtirĩ itathekwo no rĩu rĩ irũ poleni sana. Kwanja ingĩrĩ mũhari-inĩ tondũ ndarĩ thiĩ, no ni ndarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo ndaugĩte nĩkuo ngũgera, no na niĩ nditigaga irio ndanaciona. Niĩ nani ngĩarĩ kuo tondũ ndĩ ageni ndarĩ nao. Hĩndĩ ĩyo tiguo tũrakĩrĩ kũrĩa Rĩu rĩ ndĩronire nginya Pastor Ann wa Lawrence na nĩ mũrata witũ nake araiga ndarĩ handũ hega. Onake ndarĩ handũ hega. Ona Ruthu wa mamu ndĩro Ruthu wa mamu ndĩrona agĩkĩrwo agĩkĩrwo nginya maĩ. Nginya Karangũ no mũrwaru. Nginya Karangũ. Tũkamendithĩria ũhoni wa naihenya. Yes, na tu na tuge atĩrĩrĩ, ũndũ wothe rĩ, tũtigakue ngaruya ũru. Ngaruya ndagĩkorwo na thĩna oro na ũmwe. Ngaruya ngwĩciria no harĩa maũndũ mothe mathiaga ĩyo ũreragwo atĩrĩrĩ, wĩkoraga thĩinĩ wa kĩũndũ ũtekũmenya thĩinĩ wa kĩo. Mũthuri ũcio nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ mũrata witũ kameraga ũguo. Ngwĩciria no harĩa maũndũ mathiaga. Rĩu no imagine rĩu ũmenye andũ marakoretwo magĩtĩrendithia makaiga atĩ igongona rĩtinathio nĩ andũ. Tũgĩikaranga hwaĩ-inĩ rũharo. Ita. Anireke itheke ndikĩrĩra ndikĩrĩra no Ngai Ngai wa ngaruia no egũka Ngai Ngai wa ngaruia no egũka na andũ matikamũkue. Rĩu menye kũratuĩka mũndũ wothe ũrarĩ kũu. Rĩu ona Benny Gĩthaĩ nĩwe araiga niĩ ndiraharwo. Akwĩra ona ningĩ arĩ mwari-inĩ ũcio ingĩra arĩ mwari-inĩ ũcio Ĩ no wahunjirie igongona rĩu? Niĩ nditigaga rĩrĩ irio. Nĩ wahunjirie igongona Nũ wa- rĩu? ĩ, nũ wahunjagia Anga by the nĩ way? evangelist wa Ngũnjiri. Ĩ nĩ wa Ngũnjiri Nĩ wahunjagia. arĩire irio icio? Ndionete apostĩte ũndũ. Ndionete apostĩte ũndũ we. No nĩ tũkuga tũrendithĩria andũ acio kũhona kwa naihenya tondũ ũcio no mũrimũ. Ndĩrakenio nĩ adabu yaku ndũngĩenda tũtigenda kũingĩrĩra ndungata. Ndingĩtĩkĩra. Ĩ niĩ nĩ ndĩrenda nĩ menyaga harĩa njagĩrĩire gũkinya. Maguta, ĩ. Harĩa itangĩkinya. Ĩ. He iria ciendehe gũkũ, icio nĩ irokire hwaĩ. Iria ciendehe gũkũ ciatũma njũkĩre tene ũguo by the way thaa ici nĩ rũcinĩ. Ndĩrenda kũmũhe ndeto ici. Ciendehe gũkũ. Hena tondũ content creators nĩ arata akwa riga tũharirwo. Tigana na ndeto ciene tũcoke rehe mwaro na gũkũ. Ararirwo nginya akona tũthuburi. Rĩu ũmwe wao araigire atĩrĩ Ngai nĩ tondũ ithuĩ andĩki a mohoro nĩmo ũroigaga atĩrĩ honi yaya. Cukura nake ndangĩra ndangĩra ndingĩhota kuga rĩtwa rĩu ũguo ũrariuga. Ndangĩra ndaĩrire cukura wa Nairobi tondũ atĩ atũrĩte arĩte kĩrĩa kũrĩa nĩguo andũ Kũrĩa street-inĩ. Nĩguo marandĩkaga na ningĩ nĩ maroragia atĩrĩrĩ mariboti tũngĩramanyita na gũkorwo cukura no mũrwaru. Ti kwani mimi ni nani Rĩu sikwenda. kwanja rĩrĩ kwanja kwanja cukura rĩ nĩ mũrata witũ rĩmwe sometimes rĩmwe caption ciake nĩ njũru araiga atĩ MC araharwo kũharwo. Sai sai ndio hiyo riboti imenifikia. Imenifikia. Rĩu rĩ ndeto icio nĩcio rĩu poleni sana na Ngaruiya is a good friend of us na nĩ tũkwenda kũmũhe ndũmĩrĩri ya wendi mwega. Tũkwĩre Ngaruiya all be well na Ngaruiya nĩ arĩ kũrĩa Ihũra Stadium. Mũrĩega eroreri a mũrĩo rĩu nĩ ndagĩũka ndĩ wothe. Wakaranja indo ũcionete na maitho. Niĩ nĩ ndĩraugire Ngai wakwa Karanja anjũkĩre. Ĩndĩ kũhanaga ngemi. Kũhanaga ngemi gwaku. Niĩ nĩ ndĩretĩkirie Ngai anakwenda. Favor ya Ngai nayo ĩkorwo ĩ igũrũ waku. Nĩ Wakaranja tamaka ũkorwo wĩnyihĩtie mbere ya andũ ĩ. Yani ndonire ũkiuga niĩ ndĩ mũndũ wa rĩũmba rĩhũthũ ti. Mwathani na ũrĩa ndakwĩrire na ũrĩa ndakwĩrire ũkiuga atĩrĩrĩ mwathani ũkinye ihũra mbere yakwa. Nĩ wamonire? Ĩĩ ndamuona. Nĩwonire we ndwonirwo andũ tiga Ngai. Akinyĩte gũkinya tene mũno. Igongona rĩu rĩaku rĩrahanaga ngemi. Niĩ nĩ ndĩrebundithirie ndĩrauga nĩ ngwenda Ngai wa Wakaranja. Tondũ nĩ marekwo, magongona nĩ marekwo magathigitha andũ. Nĩguo. Na nona rĩaku ũrambĩrĩirie kũrĩtangatha oro rĩu 3 weeks ago. 2 weeks ago. 2 weeks ago. Na Ngai aragũkia. Nĩ tondũ Wakaranja ndũrĩ matharaũ. Niĩ nĩ ngeragia. Mũthuri ũyũ ndanyuaga. Ndarĩ hĩndĩ angĩgwĩkĩra matharaũ. Mũtumia ake amũhithaga ta bangi nĩguo andũ maraugire. Araithwo nĩkĩ? Yarĩ kũu. Wakaranja nĩkĩ? You know, mareke maikare private. Nĩkĩ? Rĩu kũringana, ũmenya gũkũ social media ndũĩ ũrĩa gwakanaga mwaki. No ngũtare tondũ ndĩkĩrĩ. Ta ndara rĩu. Kĩhiko gĩakwa gĩkĩrĩ online rĩ. Ingĩgĩa mũthuri ũngĩ thaa ici, hitha kĩrĩa wendete. Tondũ ũrumagio nakĩo. Rĩu ta rĩu we ũrumagio ũkerwo atĩa? Ũrumagio na kĩrumia thĩ. Nĩ athiĩ na kũu na igua mũrũme ang'ethagia. Nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ. Yani numanagio nake. Etĩaga nakĩ na mũthuri wake ona gĩbakĩ. Etĩa. Ĩ nderu rĩu nĩ wĩragwo wĩragwo. Etuaga nakĩ na mũrũme akwana iembe. Ũrumagio na kĩrĩa. Ũrumagio na kĩrĩa rĩrĩ wonetie andũ. Koguo no ngwĩre atĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndamuonire rĩ, na ndĩna rũtha rwa kũmũcambia ũrĩa wothe ndonire. Kong'u kong'u iria arĩ nacio, no ndarori ona he handũ ndĩronekire live-inĩ ngĩonia mbote. Iria iratũ na ti ndute rĩmbũ. Iria cia Wambura ti ndute rĩmbũ. Mũthĩ akĩgeria kũnjĩra atĩrĩrĩ, itũkenge tũrĩa twake tũiganĩrĩirwo atĩ ta cabaci. Bataigaga tũiganĩrĩirwo. Nĩguo njamba igongona-inĩ. Karanja na tũkenge akwa tũiganĩire ta cabaci rĩ, twĩa. Niĩ ngĩgeria gũtwetha. Ngĩgeria, nĩ igongona rĩu nĩ ũratũthakĩire. Andũ nginya ndĩra-update-aga kĩndũ. Tũrenda Wambura nũgũ ĩno, gũtirĩ kĩndũ gĩaku tũrenda kuona. No nĩ tondũ nani nĩ ndahetwo mĩkana na ngĩrwo ithuĩ we tu ũrenda kũmuona ngĩonio. Na nĩ ndamuonirie. Ũgĩtuonia twĩ harĩa ithuĩ nĩ twamuonirie ũguo. Arabu rĩ ndiakĩonire nginya Wanja athire kũmũgeithia. Maeni. Ũcio nake ndakoha ndabu. No muonire nginya arĩ na mbwĩrĩro, mbwĩrĩro, blazer, mbwĩrĩro nĩ gagakinyaga haha. Anja rĩu ahĩnjĩte akanyihia kiuno, arekĩra mbwĩrĩro. Aingĩrire ta mheshimiwa. Aingĩrire ta mheshimiwa. But acha nikwambie Ngugi, you are blessed. Amen. Niĩ nĩ ngwenda Ngai waku, Ngai agũtũrĩrie ngoro ĩyo ya gũtugaga andũ, ya kwendaga andũ, tondũ nĩ wonire ũrĩa Ngai aragũkĩra. Mũno mũno. We kũringana nawe rĩ, nĩ wecirĩtie no gũkorwo kwĩyongona ta rĩu? Niĩ nĩ ndĩramakire katwaragia nao. Wakaranja nginya ndĩndĩ. Ngai, Niĩ anene nginya ngai katũtũraga na Wakaranja Golden Palm na ndiũĩ nũ, ndiũĩ nũ ũyũ. No Jimmy rĩ, Kagoni nĩ atuonirie akĩnyihanyihia gũtinda harĩa mbere. Nginya tũgĩthiĩ tũkĩmwĩra harĩa ti we tũrenda mũno. No niĩ nĩ ndamakire tondũ wokĩirwo nĩ andũ anene anene. Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Yes. Na we have been friends for a long time. Na ndũrĩ wanjĩra. Ĩĩ, tũkoretwo twĩ ndũgũ. Na agĩtanĩra thigũkũ na ndarĩ anjĩtĩra thigũkũ na niĩ ndĩ wa Mũrang'a aregire kũhe thigũkũ nĩkĩ? No me aheaga andũ othe. Ta njĩra niĩ We ndaheirwo. last time ndwaheirwo? Akunipea na njetereire thigũkũ ĩno ningĩ arege kũnjĩra ndũge gwa Kongo. Tondũ Twambe twambe tũgũthiĩ gwa Kogi tũrakinya gwa Kogi rĩ. Aga kũhe tondũ rĩrĩ ona ningĩ rĩ wa Mũrang'a Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na ũmenye hea nginya Wanja akĩheirwo na ti wa Mũrang'a. Kwanja Wanja rĩ araheo na nĩ wa Nderi. Na ngũmuona akang'akang'ĩte kĩheo kĩa Ndindi. Rĩu thaa ici rĩ kĩheo gĩaku tũkagĩra nawe kwa Mheshimiwa Ndindi. Yeni Tũgathiĩ wabici nawe. Tũthiĩ nawe Na mbote. Ndĩramũgeithirie ũguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ Mheshimiwa nĩ thengiũ mũno na ndwaheire kĩheo waheire Wanja na ti wa Mũrang'a. Ye no nĩ ũramakirie. Rĩu rĩ wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro tũkwenda kũmũcokeria ngatho ona gavana nĩ atũmanire. Nĩguo. Na women rep wa Mũrang'a nĩ mũrata waku na ndugaga ũguo. Betty nĩ mũrata wakwa ndingiugaga nĩkĩ. Betty nĩ mũrata witũ na nĩ njĩrĩga gũthiĩ kũmũcerera. Ĩĩ. Kũrĩa na kwa Wamũmbi. Ĩĩ twarĩ na Wamũmbi hau. Ĩĩ. Nĩ marĩmĩte kũu ng'ombe ndũ. Kwa Mheshimiwa ndũkaga mahiũ. Mako maigĩrĩire na mahiũ. Ndĩronire nĩ araka kiugũ kĩa ngũkũ kĩnene mũno. Wow. Ndĩrona ngũkũ cia Mheshimiwa no cikare wega gũkĩra andũ amwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa waya. Ĩĩ, you know, you know, you know, nĩ mũrĩmi na andũ arĩa othe metĩkĩrire gũka by the way. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe metĩkĩrire ona senator wa Mũrang'a. Ambohoe uga tũnyitane tuire Ngai nĩ thengiũ. Ndũkĩhoithie, ndũkĩhoithie rĩwe. Hoithia rĩwe for the first time in history. Wakanja hoithia. Wewe tu okire hoithia. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tuoka mbere-inĩ ciaku twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthakarĩria mũtũrĩre wa gũtũthakarĩria igongona rĩa Wakaranja witũ. Thengiũ Ngai, reke ona niĩ ingĩkaga igongona ũkanjũkĩra ũguo ũrokĩire Wakaranja. We nĩwe ngwenda Ngai wa Ngũgĩ, we Ngai atĩ atĩ nĩ ũramũreheire ageni acio othe macambĩki make mothe maroka mwathani we ũreyonania Wakaranja witũ araguoho. Twagũcokeria ngatho twauga nĩ thengiũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ o tiga gũkwĩra nĩ thengiũ na twakwĩũria ũtwaranage na ithuĩ ona tũgĩka show ici ciothe mũthamaki mwega tũheage ciugo iria citegũthũkia no ciugo thuranĩre cia kũhe macambĩki. Amen, amen. Amen. Wakanja nĩguo nĩ njũĩ kũhoithia. Nĩ njũĩ irio practice. Aca niĩ nĩ nyendete rĩrĩ ũrona ona Thank you ndĩ very ithako. much. Thank you, babe. Ti gũ practice. Nĩ Ona ngwenda gwĩta nyendete babe. ithako. Yes, my Nĩgetha kau love. nĩ gegũtinio. Ĩĩ, my love. Andũ nĩ maugaga nĩ tuonanaga. Oigaga tuonanaga Tuonanaga kĩmwĩrĩ. njemanio. No ngũria atĩrĩrĩ, ũgĩkora handũ wĩrwo atĩrĩrĩ, wĩrwo mwanake wa kũmũteithia nĩ egũkua no age kũndeithia. Ani Wakaranja rĩu ngũgĩkũnũhĩra kĩna naigua ndũnaiya. Na no ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, niĩ no ngĩthũra aya macambĩki no ngĩthũra maguta ta mau ndaiga. Atĩ we ũreta andũ na wiki igĩrĩ makaiyũra kĩharo. Na gũtirĩ mbeca ũramahe. Tũthiĩ na makĩmakirie Ngai Wakaranja ũkarĩha ngoni wa Thũita MC. Wakaranja kai wĩ indo atĩa? Ngoni ndokaga kuonwo. No menye atĩ rĩu kĩgongona rĩu rĩ. Ngoni ndokaga kuonwo. Ndokaga kuonwo. Ngai ma wanona mũndũ aigĩrĩra atĩ ngoni wa Thũita MC. Ngai ũcio nini wa makiri. Na Jonato. Na Jonato gĩkonyori. Ĩni. Ani nĩ wa makiri. Ĩ tent wonire ana atĩa? Ũrauga atĩa? Niĩ tiga ũguo nginya road show marori maiyũrĩte kũu ma technical kĩarũ technical. Ngwĩciria nĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ kawĩ indo atĩa? Ũndũ ũmwe ti indo tũkoragwo twĩ nacio nĩ andũ mamenye gĩtĩ gĩkĩ tũikaragĩra nĩ kĩrĩ influence yakĩo. Rĩu tũtangĩgĩa na mweke ũcio tũtingĩmenya andũ arĩa matwĩroragĩra. Niĩ ona niĩ ndĩrarigwo nũ tũikarĩte thĩ nake tondũ rĩu niĩ ingĩrĩte na kĩharo rĩ. Andũ aingĩ kwĩra atĩrĩrĩ, aria na mheshimiwa wa gwitũ ũnjĩre etagwo atĩa ndimũĩ. By the way, I want to thank God na nĩngwenda nĩ wanyũmĩrĩirie mũno hĩndĩ ndĩrabangaga igongona rĩu. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ino gũbanga igongona rĩa kĩharo rĩtibangagwo nĩ andũ othe. Na ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ redio tũrarĩhĩte kana TV. Ma, no Ngai. Kana tũgekĩra macerebu manene ũguo ũguo. No andũ a ũthũ ta Wanjiru wa Maya, andũ arĩa Ngai ũthũ. In fact, angĩkorwo hena andũ ngwamba kũhe credit, na this from the bottom of my heart, na nĩngwenda gũcokeria ngatho Wanjiru na mũndũ ũgwĩtwo Mbote na Wanja Asari. Andũ acio nĩo a mbere gũtũma igongona rĩrĩ rĩmenyekane mũno, rĩkamenyekana, rĩkamenyekana, rĩkamenyekana. You know, rĩu kana ka video twekire twekire kũrĩa kwa Mũrage. Ĩĩ. Kau konwo nĩ andũ half a million. Andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ No nĩ mũno. ũratũgũithirie tondũ andũ mokĩte kuona Wambureco. Arĩ o kuo. Ĩĩ, arĩ o kuo. Ĩĩ. Na ũgeithĩke mũno, we respect you mama, nĩtũkwendete mũno. Nĩ atigĩrĩte online mũno aigua ũrĩa kũrubaragwo. Ĩĩ, arũme othe a Mũrang'a rĩ, Ĩĩ. kuma athamĩra Mũrang'a nĩ ũtũkĩtie arũme a Mũrang'a. Ndendete kamera. Ndendete kamera na ũngĩ wĩyo wĩtagwo Mũrage. Ndendete kamera, Rĩu njũrie reke aikare atĩrĩrĩ. maica make. Generally rĩ, ũkĩona igongona rĩrĩ rĩothe nĩ kaũndũ karĩkũ gagũkenirie? Ni ndonire ndambire tu ngĩona Ngai na ngĩkena tu tondũ Ngai ndanatũconora. You Tondũ are right. nĩtũretanĩire igongona rĩrĩ na ti ũrĩa tũĩkaine mũno kana hinya witũ, no Ngai tu ũratũkĩire. So nĩ ndambire ngĩcokeria Ngai ngatho, ngĩcoka ngiuga favor ĩyo ya Wakaranja nĩyo ngwenda. Rĩu ndĩrarigwo favor ĩgwatanagio atĩa, kana nĩtũkĩonane. Nĩ tuonane. Nĩ tuona. Nĩ njemanio. Ũnjĩre Rĩu atĩrĩrĩ, menya- Amũkĩra. Ndũigua nginya kwĩna ahunjia matindĩkaga. Oya Ngai ũyũ ũthiĩ nake. Oya ũthiĩ nake. But anyway, we thank God for everything. Population twarĩ na more than almost 5,000 Yes, people. na tucokerie mundu wothe warĩ igongona, aini, ateti, macambĩki maitũ mothe, tũmacokerie ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra. Wanja Asali nĩ okire na nyoko. Ĩ, nĩ mokire. Amekire sure egũka andũ othe makirĩte ki akĩingĩra, nĩ wamuonire? Nĩ ndamuonire. Atinĩtie nguo ya gĩkũrinũ akamĩkĩra ĩgatuĩka mini. Ndĩrakwĩra ĩyo akĩrĩ nguo iria cia maĩ maingĩ, Wanja rĩu akauga yake ĩkinyio hau. Niĩ ndamuonire ngiuga Ngai karue wa Mburecu nginya make up oka kwa Au Wanja nĩ ũrĩa athakarĩte irio ũndũ wa Athakarĩte. mwana ũcio athakarĩte. Wigi ndiramenya kũrĩa aracomoka. Wigi o ya igongona ya igongona ni acomokire ngĩmũria atĩrĩ, Ngai kamũria ũndũ na Wakaranja. Niĩ nĩwe ndagĩũkĩte ndĩreketie tondũ nĩ ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, niĩ na ndeke- Mwene igongona ekũu. Mwene igongona ekũrĩa gathuti, nawe ndiramenya nĩkĩ keyoyaga na gũkũ thutha kagoti. Ũmenye nĩ warĩtie ndeto icio mbere. Nĩndarĩtie Wakanja ndangĩtĩkia ena thuti atarĩ ga thĩiniĩ karĩa ka half coat, we ndũngĩkĩra atĩ atĩ Mbere atĩ kĩrĩa. ndingĩkĩra itarĩ na kau Ngai ũguo. Wakanja ndangĩkĩra atarĩ half coat karĩa ga thĩiniĩ, no nĩ ndakenire mũno. Na rĩu rĩ, wa mbere rĩ, Kogi. Kogi nake rĩ, to mũgũrũkio ũguo agĩgĩũka e gwitũ Mũrang'a na Kogi nĩ Kĩambu na oka kwaria ũguo. No nĩ tũngĩamuonire njemanio agĩcomoka. Arabu rĩ, we ona we anga ndwakenagio nĩ ndeto icio. Aca ndiakenagio tondũ Bado we rĩrĩ. ndonire weka. Ndamwĩrire ca ca ca, ithuĩ tũbuataga ũrĩa Wanjikũ arauga, ũrĩa mũingĩ Wanjikũ arauga nĩguo tũbatiĩ gũbuata, kana aroiga atĩa, tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe na haha njarie ndĩ serious mũno. Wakaranja onawe ũguo ũrona atĩ wĩna kĩrĩa favor ya Ngai, tiga nĩ aya Nĩ aya. Aya Nĩo. maratwĩrorera Nĩo, na nĩo. nĩ mokagĩra kĩroko magĩkororaga magakũrumia na ndũbatiĩ kũmakua, tiga nĩ cambĩki tũtingĩrĩ You marĩtwa are right. maya Ona wona ũngĩkorwo wĩ twĩnamo. popular atĩ ũtarĩ- Ona noguo nderire Kogi investor, tiga nĩ cambĩki we ndũngĩrĩ Kogi. You are right. Yes, tondũ ndũngĩkorwo Kogi na atĩ kau gakwa ona okorwo kwanyu we ndwĩtagwo Kogi wa Karanja Makũĩ Francis. Ona njĩtagwo rĩrĩ, andũ ngiri manjĩtaga Karanja. Ĩĩ, ni Karanja. Andũ manjũĩ Ngũgĩ. Yes. Koguo rĩ, nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa Wanjikũ arauga, tũgabuata ũrĩa arauga. Yes. Wonire Ndĩndĩ Nyoro ahana atĩa? Ani ndonire mũthuri mwega wĩna indo ciake. Ndabanga kĩrĩa ũrabanga tondũ rĩrĩ iria ndakĩiguire na Promito ti mũndũ mũhũthũ atĩ wa gũkũhe atĩ kĩrĩa nĩ ndamenya nĩ Na rĩ tũkwenda kĩgĩna. kuoya mweke ũyũ gũcokeria Bishop wa Jesus Winner. Coka harĩa he kĩgĩna Ĩĩ, tũcoke to tũthiĩ no kwĩ nĩ Bishop. ndwakorete nĩ anisapotire mũno. Athuri arĩa marũgamire hau Ĩni. ngiriguga ũthiaga kũu kanitha. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũmenye nginya Bishop Edward Mwai project iria ciothe twĩkaga nĩ atũsapotaga. Wow. Nĩ arĩ ngoro ya gũteithia athĩni Rĩu na nĩ Wambũrĩcũ ngwenda arauga gũcokia atĩa? ngatho. Wa mbere rĩrĩ, nĩ mũkenu nĩ twenda kuma mũtĩ-inĩ rĩu tũgĩe na studio itũ. Rĩu ũmenye haha, rĩu ũmenye haha tũrathamania na kĩruru. Rĩu nĩ Wambũrĩcũ, nĩ Wambũrĩcũ Ngai akũreheire mũthuri ũrĩa wendaga. Niĩ nĩ nyonaga na ngoma ndakanoke amũhĩngĩce, tondũ nake ngoma rĩ, nake ngoma ona andũ ũrĩa mathire rĩ, nĩguo erehaga. Ĩĩ nĩguo. Akona andũ nĩ marathimirwo biũ, matirĩ na ũndũ ũramagia akerehe. Wambũrĩcũ nĩ ndakũmithia ngoma ndakaingĩre. Kĩiko gĩaku gĩtikanathũkio nĩ Kwanja ta mũndũ. wiki ĩno ya gũtara kĩgĩna. Kĩiko gĩaku gĩtikanaingĩrwo nĩ Kogi. Gĩtikanaingĩrĩrwo nĩ Kogi investor kamũndũ kau. Nĩararũgama kũrĩa senator. Kogi nĩararũgama senator kũrĩa Kiambu. Nĩararũgama kũrĩa Kiambu. Ĩĩ, ndonire Njora atũmaiga atĩ na mũndũ ũcio nĩakenererwo. Mũingĩ ndũrĩ ithako. Mũingĩ ndũrĩ ithako. Ĩni, but thank God, again, ndũngĩkĩendwo nĩ kira mũndũ. Ndũngĩkĩrwo nĩ kira mutu. Ndũngĩendwo nĩ kira Although mũndũ. kĩraika ona mũrũgamo wa mũndũ no wega wega Yes, kũ respectwo no wega nĩgetha kũ-respectwo. agakorwo arũgamĩte na njĩra njega. Ĩni. Mũrage nake nĩ okire. Mũrage nake nĩ okire. Ĩĩ. Ũndũ ũratũtwarĩte kũrĩa China. China. Yes, akĩingĩra na Ngai baba. No amoni na God baba. Onire aingĩrĩte ũguo ngiuga he. Hey! Nĩoka na Ngai Yani baba. niĩ njikarĩte ũguo hĩra ndona makari mateng'eranĩte ũguo Na makarũgama. makaranja mandonire nginya waingĩririe ũndũ simple. Ĩĩ. Ndetereire atĩ atĩ kĩrĩa entrance yaku ĩ. Ngĩkuona ũrũgamĩte o kũu ta mũndũ igoti nĩrĩo rĩratwĩra. Na rĩu arutĩte kũrĩra caina ũguo igoti rĩu. Rĩarĩ nginya na caini caini. Eh, nginya side side ũrĩa itangĩendire nĩ rĩrĩ ndĩ mũndũ, you know, this is my opinion, na andũ angĩ no mege atĩ atĩrĩ gĩtũmi gĩakwa ti gĩa na ndiga arĩa moimagĩra ngari-inĩ gwĩka ũndũ ũyũ nĩ ũru. To me, niĩ ndingĩtĩkĩria kũingĩra hau ũguo. Mũndũ nĩendaga Wacha tu kwĩnyihia. ni tu nikae tu Ngai hivyo. tu akoneka. Tondũ na ti niĩ rĩ, ona ndiroĩ angĩkorwo Reke igongona ngwĩre. twatangatha na wiki igĩrĩ na rĩakinya hau rĩ. Hena karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ, tigaga gwĩtũgĩria na gwĩtwara na mbere, wĩnyihie nake Ngai nĩegũkũrathima, ririkana mũndũ ũrĩa weire itĩ cia mbere nĩaconokire mũno, mwene iruga mwĩra coka thutha mwene haha nĩakinya. Ndakuonia ningĩrĩte ĩ wathiĩte na ngari ndĩkũ tondũ gũkorwo ningĩ wacomokire na raktisi wa karani. A nĩ njega mata nĩ gũkinya. Ũndũ ũmwe ndekire atĩrĩrĩ, imagine niĩ rĩ, ona tuokinaga na ngari ya Kagoni, twarĩ na ngari hau ũguo tũkĩenda tũingĩre ũguo tondũ ndiendaga atĩ rĩu ũguo atĩ kũ distract nginya kana kĩ. mandũnahenja ĩ nĩũĩ niĩ ndĩ na igongona makaranja ngondete ndĩ ndĩharagĩria kiro 5 kũrigwo marĩ. Ũrakĩmaka nĩkĩ na Ngai eho na ithuĩ twĩho Ũmenye tũkũnyitĩrĩra ũramba ũgeta tũkũnyitĩrĩra. Ũgeta cambĩki ũtaramenya kana mũthenya ũcio ena mĩhang'o yake, tondũ no mũndũ ta niĩ ngamũ convince ngamwĩra ndi ndĩrakwenda ũgoka igongona rĩakwa nena mĩhang'o yake na ndangĩtiga make oke maku. Rĩu niĩ ngoragwo njugĩte mwathani ke kiro ũcio ciũrĩ na niĩ ndinoga wacenjia handũ arabu we nĩ ta nginya wĩna stress ũrĩaga ta mũthũa tondũ niĩ niĩ ndĩronaga ũkĩrĩa o tuona na no ndĩa na mahoya. Kwĩ andũ magĩaga stress makarĩa kũrĩa. Ih. Rĩu rĩ, ũndũ ũmwe njũĩre atĩrĩrĩ, this is one thing I know, atĩ Ngai atua gũtukũ ti kĩo kĩa mũndũ. We no wanjĩrire atĩrĩrĩ, we ruta wĩra harĩa ũkũruta kũu kũngĩ ũtigĩre Ngai. Nĩguo. Na Ngai nĩ ekũruta wĩra wake. Wacogoni nĩ wamuonire? Wacogoni nĩ ndamuonire kũu akenereirwo gũkenererwo. Yakenereirwo Wĩra ĩ. wake nĩ kũhagia teti. Wĩra wake nĩ kũhagia teti. Na cogoni anga nĩ atuĩkĩte popular nake. Mũno mũno mũno, athiĩte wega mũno. Nĩ my friend, do you know? I know, I know nĩ mũrata waku. Mũrata wakwa atĩ angĩigua ngĩcukwo araraga. Akũhũragĩra thimũ. He he hena ingĩ ciaimĩra na niĩ ingĩ o ciake ndaraga nacio. Ĩĩ, na nĩ mũndũ ũthiĩte wega mũno, nĩ araruta wĩra mũthaka mũno na agĩũka gũ support, yani wĩ wa support. You know, ona kana itekei arĩ kũu. Arĩ kũu ekĩrĩte Bermuda. Arĩ na Bermuda kũu ũcio warĩ mwaramu gũkĩra nginya wa Ngũgĩ wa ũrĩa wa Mbũrũ wa Wanja. No no Mbũrũ wa Wanja ekagĩra na karatũ gathaka mũno wa Karanja. A very good shoe. Ĩĩ, rĩrĩa Wow. karatũ kega ũguo. Gathaka mũno. Thikũ ici ũrĩcomokaga gũka kũmakia nĩ ũkũngũrĩra macrocs mangĩ. Ona niĩ ndikĩrĩ maũndũ maingĩ no Crocs. Ora ora ũrĩa rĩokĩte, ora Joy wa Macharia rĩokĩte. Ĩĩ, ona Joy Na arĩ nĩekire kuo, by wega the mũno way. mũno mũno, tũkwenda gũkũ appreciate. Ĩĩ, mũno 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 makĩria. Ĩĩ, na nĩ Joy nĩ mũrata waku for a long time. Nĩ inyuĩ Joy Nake mumanĩtie nĩ kũnene mũno. we wokĩirwo nĩ andũ othe gũtirĩ kaiũ na gacũkũrũ kanini na Kamonde. kanene. Ĩĩ, kamonde arĩ kanjĩra mũndũ wa icanũri arĩ o kuo Ngai. Na wa Karĩndĩ. Niĩ ndonirie andũ nginya ngĩmaka ngiuga Ngai kai niĩ njĩraga nao nĩ tondũ niĩ ngĩroririo atĩrĩrĩ wamba mũrata waku nũ wakaranja no niĩ nĩndĩronire Ngai niĩ nĩndĩrerire na nĩndĩrerire mbote niĩ hihi niĩ anga ndirĩ wa kĩrathi kĩu ndona nduge wake niĩ ndikinyĩte kethiĩ na pace yakwa ĩ reke niĩ ndue nĩ Aba, wĩra twĩ wĩra na wakaranja. Ĩ, no nĩ Mavazi ma mũrĩ akĩrĩ andũ aingĩ mũno, we are big family. Ĩĩ, you are We big, are no a rĩu very very big niĩ family. ndamonaga ngarigwo Ngai amwe na ndĩmonaga nginya NTV -inĩ mwainĩ na wakaranja niĩ nĩ ndamakire niĩ nĩ ndamakire akwa personally mwĩroreri wakwa niĩ nĩ ndamakire. Ashaz wamonie mahana atĩa? Kanjĩra nginya mena uniform na andũ acio magĩkomboragwo nĩ Adama kwĩna Metagwo magongona ma Adama. Metagwo Asha Kenya. Ta njĩra ndĩmonaga magongona-inĩ maya ma Adama manene. Ngauga ni ndingĩmehutĩrĩria moke atĩ maace kũrĩa maace burudani mekũhũrwo nĩ raia. Airĩtu decent. Mũno. Karo wa Asha Kenya nĩ nginya mũĩ. manyonire ndaingĩra o ũguo ngĩgirwo hau nginya ngĩamba gũikara ngari-inĩ manjeterere. Ngiuga nĩ manjeterere au acio ndona mekĩrĩtwo uniform. Matweterere makĩgĩra mbote wakwa ta mũhecimiwa. Mbote nake ĩ andũ arĩa ĩ mwĩna macambĩki Ai, wabangire maũndũ mau mothe na tũtindaga nawe. Imagine. Wabangire rĩ? Twabangire, ndabangire event kwarĩ mũthenya wa Tuesday ĩkinya Friday. Wakanja nĩ ũrarĩ na stress. Aca, ndiarĩ Maũndũ nacio. mũciĩ nĩ marathiaga o wega. Nĩ ũraremetwo ugama ugama. Ugama tondũ rĩrĩ ai niĩ nĩ ndakirie ndĩrarigwo Ũndũ ũmwe rĩ, ũndũ ũmwe wa Njiru tũrabati ithuĩ ta mũrĩ family rĩ, ũmenye kwĩna andũ tũteithagia haha. We were confident that we are going to make it. Andũ ta acio 65 mangĩũka rĩ, na mũndũ tondũ nĩũka na mũndũ mũra akundania tũmaĩ. Ta rĩu thaa ici andũ acio othe mangĩũka hau ũguo rĩ, marie rĩ, ũreciria nĩ andũ anini? Ti andũ anini. Nĩ ti andũ Nĩ aingĩ andũ mũno. aingĩ mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Twĩna arata aitũ, we nduokire woiki, wokire na andũ kĩmumu, ũrĩa ũngĩ na andũ arĩa angĩ kĩmumu. Ndaugire atĩrĩrĩ, nĩ ngũgeria rĩa mũthenya tondũ angĩkorwo wakanja ona mbia na maitho mũthenya rĩ, na niĩ ũtukũ ũtukũ no rĩu niĩ ndameta nĩ hĩkane nao mũndũ atananyua kĩrĩa aranyua. Atareka atĩa? Ngai ũhĩkanaga nao ũtukũ mũndũ atanahũthĩra kĩrĩa arahũthĩra kwĩra atĩrĩrĩ na rĩu we rĩ makũragia na ithe na ndanyua njohi nĩ kĩ kĩngĩ ũrenda na mũthuri. Na hĩndĩ ĩyo ndũraheo kĩndũ. Aniĩ ngwĩka rĩa mũthenya rĩ. Ndakũria nĩ tũgũbatara twĩke homecoming yaku gũkũ. Ma nĩ Ĩni, batiĩ nĩ ĩni. batiĩ wakaraja tondũ ndĩronire atĩrĩ ũrayo we nĩ andũ cũmba. Yani mũndũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, he akaunti yakwa ndaruta 300,000 ndatwarĩra wakaraja. Ĩ, no ndiĩ security. Kai rĩu ũrauga atĩa nginya mena mĩwani mena uniform. Niĩ nĩ ndarigirwo maũndũ mau wabangire na tũtindaga gũkũ nawe. Niĩ nĩ ndarigirwo, but all in all tũrera Ngai nĩ Ngai nĩ wega and God is so faithful, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũyũ na gwĩtĩkĩra Ngai gwĩtĩkĩra andũ matwĩrorere rĩ, ona andũ arĩa matwĩroragĩra online YouTube twakĩna almost 5000. Na tuoe kamweke gaka rĩu tũtarĩ itei na ithako tũcokerie mũtumia waku ngatho mũno tondũ wanona mũndũ successful mũndũ Nĩ mũtumia. Nĩ mũikarĩre tũgũcokerie. Wabura, thank you nĩ Nĩ gũikarĩra gathe. Wanona mũndũ tondũ rĩrĩ gũkũ nja rĩ, arũme aingĩ mathiaga magacochwo nĩ arĩa angĩ atĩrĩrĩ atĩ yani ũkerwo ũka tũthiĩ nawe out ũtukũ mũgima, reke mama nena ciana hau na gũtirĩ kĩndũ maraga nĩkĩ. Ũrĩa ũregaga gũthiĩ gũtuĩkaga nĩ mũikarĩre. Na wakanja ta rĩu tũkĩrĩkia show mathi na Sunday mũkoraga nja. Thengio mũno nĩ gũikarĩra mũthuri ũyũ tondũ nĩ ma nĩ No rĩu menya tũkenete. No menya ũraria ũhoro wa ma, ndũĩ ndingĩrĩkia show haha thiaga straight Ũthiaga home. Straight. Ngĩkũiguaga na tũkenge twaku kũu atĩ we Mburaco nĩ nyuire iria. Mburaco kwanza twaragia gĩkũyũ tũtirĩ maũndũ maingĩ twana. No nawe nĩ ũthire mũno. Olivia ndũrehe njagi ĩyo. Aciana nĩ iratuĩkire nĩ ikũgĩrwo gĩcagi tondũ irauga K for atĩ M for mũbuto ũguo iroiga kũrĩa. Ndĩronire mũndũ wa kwendia makaga rĩ, ndĩramuonire kũu Ĩ, nĩ Kĩongo ĩyo. ndamuonire. Ĩ, na by the way ona mũndũ ũgwĩtwo nĩ ndĩronire kwĩna igongona itoĩ kana nĩ rĩa rũa rĩretwo nyamũ icio endagia festival. Ndĩretwo Nye Feast. Ĩ, nye ĩ, na rĩu gĩkarĩa biũ tondũ ona niĩ no thiĩ ngaciĩyonere na maitho. Nĩ ũgathiĩ gũciona. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno mũno. Njoke ngũririkanie mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane na igongona Saturday kũrĩa Imani Gardens ena rĩ igongona rĩretwo K-Fest. Ĩni noguo Ngai aragũkĩire rĩ, ona mũndũ angĩremwo nĩ gũka ũga ũgathiĩ. Ĩni. Nĩguo Waigari gakorwo kũ igongona. Gakorwo kũrĩa Imani Gardens kũrĩa Ruiru, kũrĩa gakorwo mũthenya wa Saturday. Ĩni. Okay, John wa Phone Place arĩ o kuo. Bon John wa Phone Place arĩ o kuo na nĩngũmũhũrĩire thaa ici ngĩenda njĩkĩre kaũndũ ka hinahi kana ihenya na ihenya ndamũria ndĩ harĩa nja. Ũithia bei ĩyo nĩ my sister. Rĩu ndamwĩra agũithia tondũ ndingĩgĩtuĩka nduta wĩra kũu ningĩ atĩ Ũtuĩke atĩ ũrĩ ona cambĩki witũ wathiĩ kũu uga watwarwo kũu nĩ wa waya kana mena Na John ngũgũ wa wa Phone Karanja. Place arĩ kũrĩa? Ngwĩciria nĩahĩngĩcĩkire. Nĩwe akoretwo araire ngemi. Ĩĩ, arĩ na ndĩaigua atĩ nĩ araiyirwo thimũ yake. Oh. No ndio araiyĩirwo kũ. Nĩ ngemi. Ĩĩ. Kana kũ rĩngĩ ti ngemi kana arĩ kũndũ kũngĩ Gũtirĩ ũguo. mũndũ ũtangĩte Ngemi ũkorwo na security No nĩ agĩgũsapotire wega. Of course nĩ arũgamĩte na niĩ Rĩu wega biũ. akanja ũrakira atĩa nĩ ũrona toro. Nĩkĩ? Ngai ndũrari ni ndĩwe niĩ kwamba kwĩhingĩra yani nyambe rĩu niko nĩ niĩ we ũguo rĩu ndĩ wa waya ndĩhithe wa Mbureco thiĩ Mombatha ngeciria ũrĩa ndĩrenda. Rĩu nĩ niĩ ngĩamba kwĩhitha mbote wiki nyambe ngeciria ũrĩa ndĩrenda na mũtũrĩre wakwa niĩ. Njambe ndĩcirie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ tũtiaciaranĩirwo. Nyũmba nĩ mwĩi. Tondũ cie mũtiaciaranĩirwo. We nĩ mathabu ekaranire. Thiĩ Mombatha ndĩcirie, ndĩrenda thega mũtũrĩre, njoke njoke. From there wambĩrĩrie kuma na hau ũguo. Andũ matikĩananaga tondũ wa Karanja ndangĩka ũguo. Ndĩrenda twambe tũcokerie ngatho andũ othe. Twambĩrĩrie na mafans. Nĩguo. Mafans nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno o toguo Wanjiru aroiga. If it is not you tũtingĩkorwo tũkinyĩte haha ũguo. Andũ arĩa mũtwĩroragĩra, andũ arĩa mũrũgamaga hamwe na ithuĩ, nĩ tũkũmũcokeria ngatho in a very special way. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na andũ othe mokire kũu Sunday. Na tũcoke tũcokerio na atwoi aitũ a Samu na Asamu na Mbũgua, Ĩni. a Kahari ao, Ĩ, othe. all of them arĩa mũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte ũguo tũkũmũcokeria ngatho. Nĩ kwĩna mafans mambanirie na ithuĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie from one subscriber to Nĩguo. where they are, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. Ona no kwĩna andũ matwendete mũno mũno haha ũguo. Mũno, Maikaraga tu akona Ngũgĩ wa Karanja nĩ anyotire mũno wa kũringa kĩndũ, Ma. ũkona mũndũ nĩ aikarangie. We, wanaringwo kĩndũ haha? Ah, rĩu niĩ gũkũ ndonaga ũnjĩtaga njũkĩte. Ĩ. Gũtirĩ cũĩ ĩheaga mbia ta ĩno. Maugaga makanjĩra kũrĩa me US, Ĩ. makanjĩra me nja cia thĩ cia nja, Ĩ. makanjĩra nĩ ũtũkenagia. Arabu nĩ andũ arĩa mationaga gĩkeno ta gĩkĩ ithuĩ tũkoragwo nakĩo gũkũ. Matikenaga tondũ kũrĩa atĩ matũraga wĩra. Ĩ. Warĩkia wĩra nĩ kũingĩra nyũmba gwĩ kũndũ nginya ũtangĩnyua njohi o ũguo. Ĩ. Rĩu yani ti andũ makoragwo marĩ akenu mũno. Rĩu manja nĩ watũkenia mũno na mũthuri wakwa twĩyanyua soda. Ĩ, nyua mũbarũthi. Ĩni na ngeithie mũtumia wĩtagwo Liz wa kũrĩa Ohio. Okay. Atindaga akĩnjĩra ũgeithie wa Karanja ma etagwo Liz. Liz nĩ ndakinya ngeithi ciaku. Rĩu icio ngeithi ũguo ngũgeithĩtie. Ĩ, ũguo. Liz nĩ ndakũgeithia. Niĩ Rĩu nĩguo ena nyonete kĩndũ ena ũtheri. kĩndũ ũgũikio. Ah, niĩ nĩ nĩguo nyonete ũtheri ũcio ndakĩrĩ ithako. Ĩ. Etagwo Liz wa kũrĩa Ohio. Ĩ. Aikara ũguo agũthondeka. Agathondeka ũguo akauga atĩrĩrĩ, wawaya nĩ nyonire wĩ mũtarũkĩre mũno thiĩ wĩgũthe matirio. Ngaringwo wa matirio. Ngamba ngamũhitha status thikũ igĩrĩ tondũ niĩ ngĩkĩgũraga matirio. Ũgacoka ũgoka na ĩno. Rĩu oni nĩ mũtarũkĩre. Rĩu tũcokerie andũ othe ngatho. Tũcokerie andũ othe ngatho, Yes. andũ andũ arĩa metĩkagĩra gũkorwo Kagoni nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nake in a special way. By the way, ona twabangire nake tũrĩ erĩ. No Kagoni nĩ akũnyita yani Mũno, mũno. akuoire ta brother Mũno, yake mũno, mũno, biũ. mũno, mũno, Ona mũno, mũndũ mũno. angĩrwo mũtiĩtainwo Ĩ. ndangĩtĩkia. Ndĩakoretwo na unfortunately tata wao arĩa maciaranĩirwo na mamu wao nĩ arapacire hwai. Ui, poleni sana. Akoretwo ena cancer na hĩndĩ twĩrĩga harambĩ nĩ maũndũ mangĩ tũtianagĩrĩra haha maita maingĩ. Nĩ arathiĩte bũrũri wa India, rĩu arapacĩire India. Oh. Ta rĩu thaa ici tũraria nawe thaa ici Jimmy nĩ visa aretha nĩgetha athiĩ tondũ nĩwe Jimmy nĩwe wĩna mũrigo ũcio wĩ wothe nĩgetha agĩũke na mwĩrĩ twambie gũbanga mathiko. Oh, Ona poleni twarĩkia haha ũguo haha tũikarĩte nawe kwĩna andũ twĩna mũcemanio tũgũtũngana haha na arata maigana ũna nĩgetha tũmĩrĩrie Jimmy na ũhoro ũcio. Pole sana Jimmy Kagoni tondũ wa gũtigwo nĩ your aunt, na nĩ njũĩ wĩna mũrigo mũna maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Poleni. Nĩngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya ona ageni a gĩtĩo na Dr. Kamau wa andũ tũrĩ mwainĩ ndĩramwĩrire nĩ tũgũthiĩ nawe. Nĩ ũkũndwara kũu. Ĩĩ, muonane nake. Nĩ nĩ tũrabanga igongona rĩaku very No soon. nginya tũbange rĩa kĩharo ndĩthime. Ĩni. Niĩ ndagwĩthima. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũbanga igongona rĩu ũguo. Ĩni. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho Kĩnyua iratũ arĩ kũu. Ĩ, arĩ kũu. Na andũ nĩ mamwĩraga ũrĩa tũmũnyitagĩrĩra twĩ nawe. Mũno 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 niĩ Ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ Kĩnyua ngũri. akĩaria ciakwa reke ngwĩre na ndamuonaga kũu arũgamĩte ũguo na thuti. Ĩ. Na nĩ ũyũ ũrĩa mũthaka Kĩnyua. Anake athuri aya araihu. Ĩ. Yani ni mũndũ tall, dark and And handsome. And handsome Ĩ. aikarĩte ũguo na nĩũĩ nĩ ũrĩa wenjagwo nginya na akagwo kandaya kana gakiwi ta karĩa kahakagwo nyoko wa wanja. Acaina gũcaina. Arĩ kũu. Arĩ kũu we wanyitĩrĩirwo na Kĩnyua ti muoneki na ti mũthii Ĩ, magongona. imagine okĩte ũguo ũguo Ona ũguo. na tũhũra akauga magongona maya nĩ maiyũrie ndegũthiĩ rĩngĩ. Arĩa aku ndangĩtĩra. Ĩ ndoigire ũguo. Ĩ. Kwanja ndirikanaga ndarĩ narĩo no niĩ nĩũĩ ndangĩkĩndekia. Ĩ. Niĩ ndandekirie. Ehe. Akĩanjia kuga nĩ maingĩhire mũno magongona maya na rĩaku. Akinyĩte tene mũno. Wa iratũ. Nĩ tũkũmũcokeria ngatho in a very special way na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho na Vermaino wa OTC nĩ okire. Wow, ĩ, ndamwendire. Nĩ arĩ hau ũguo. Nĩ ndĩmwendete, nĩ na thikagĩrĩria Apostle kiugo Ibu. gĩake. He hĩndĩ erĩga gũtitimũrwo mũthenya ũngĩ Maina wa OTC. Ĩ nĩ atitimũragwo nĩ atitimũragwo maingĩ mũno. Ndĩramwĩra atĩrĩ mũrũ wa ithe witũ ndwĩyũmĩrie ndwĩtĩkie Mũtĩ Ngai. ũtarĩ matunda rĩ, Ĩ. ũikagĩrio mahiga. Ĩ, Yes. so nĩ tũkwenda gũcokeria no nĩ ngitũ kũgũtinda ngĩgweta andũ haha ndatinda ngĩgweta andũ aingĩ mũno na njĩra nene mũno. Dr. Betty nĩ wonire? Ndakĩmuonire. Ĩĩ. Ngai ni Wakaranja andũ aingĩ ũngwetagĩra haha. Ĩĩ, ĩĩ. Nini nini kũmaka ndangĩmuona. Tata wa Mũrĩo nĩwamuonire? Ĩĩ ndingĩmuona kũu ngiuga Ĩĩ, hĩ ũyũ ĩĩ. nake no aratura athuri. He mũndũ athire kũnjĩra atĩ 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 kĩ atĩ wa yanga ũrauga atĩ woka igongona. Ndamwĩra Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa niĩ ndirĩ wa Radio Maria. Ngũgĩ aimĩte Radio Maria. Ĩĩ. Ĩĩ. So andũ nĩ Andũ othe metĩkĩrie kwĩyumĩria na njĩra nene mũno. Yes. Prophet Prophet Monica nake ena igongona. Ena igongona nake ndaragĩta atumia magacukia athuri. Igongona rĩu na njĩra nguhĩ ingĩrĩandandũra rĩ, nĩ tũthiĩ ithuĩ atumia mũtarĩ ho, Ĩĩ. twarĩrĩrie maũndũ marĩa tũgeragĩra Ĩĩ. mũtarĩ ho. Rĩgakorwo nĩ rĩa rĩ? Nĩ rĩa mweri, ndĩraiguire nĩ rĩa mweri cigana, mweri 6. Ĩĩ, Saturday ĩno. Ĩni. Rĩgakorwo kũ? Rĩgakorwo kũndũ gwĩtagwo, ndwanĩrĩre, ndwanĩrĩre, anĩrĩra. Sky View harĩa wahĩtũka Ngini Sport wa Karanja rĩ, Ĩĩ. ĩ hau. Ĩĩ. Atumia atheri, Ĩĩ. na no igua ngakorwo ho, Ĩĩ. nĩ ũndũ wa kũmatheca. Ĩĩ niĩ nathikagĩrĩria atumia rĩngetwo. Harĩ aca ndũgathiĩ na kĩnyũmba iratũ rĩu nĩ rĩa atumia atheri. Nĩ maũndũ marĩa matakario tondũ ndaigua andũ arĩa magatwarĩria nĩ Arakeri Ĩĩ. wa wigi Ĩĩ. Adama acio nĩ andũ a biacara. Ĩĩ. Haya kwĩna ahunjia Eh. naigua nĩ Dama igongona rĩa nĩagathiĩ? kĩrĩa, ĩĩ nĩagathiĩ. Eh. Rĩu nĩwona andũ acio Atige magakorwo- taria? Nĩagathiĩ tondũ naigua atumia makĩonana rĩ Ĩĩ. na nĩ mwĩte na nĩwe twĩhokete agatwĩra maũndũ ma biacara egũtĩra nĩkĩ? Ndangĩtĩra. Haya rĩu tondũ andũ aya gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩra kũhutia mbini arĩa yagĩrĩire atumia merwo rĩ Ĩĩ. nĩkĩo hau awaya araingĩrĩ. Ona we speaker. Ĩni ngamera maũndũ mega na ndirĩ speaker wa igũrũ. Ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩbanga nĩũrona? Ũrĩa mũndũ abatiĩ kũrĩa kananathi. Ĩĩ nĩ kũrĩa kananathi ka yogati Ĩĩ. ũgakorwo ũgĩthondeka bũrũri ũcio. Nĩ kana atĩa Samu? Kũu nginya tũkoywo nĩ airĩtu. Ti a Samu aya na Mbũgua. Kũu ndikanamuone. Na tondũ we nĩ ũrĩ kĩnuanua we wahota gũka kũu. We. Niĩ akĩrĩ ndikoragwo ndũgamĩrĩire atumia. Aca, Ĩĩ. atumia rĩ, atumia we gũkũ gwaku mokaga kĩenda-inĩ ona harĩa hatiakinya ũngĩ ningĩ ũkĩte kĩenda-inĩ gĩaku. Ũiguaga atĩ gathuri kau gatirĩaga athuri hau. No gũtũiya atumia aitũ nĩguo andũ moigaga. Ĩĩ. Na no atumia othe na nĩ ndĩraugire Ĩĩ. atumia othe mangĩenda mũthuri ta Ngũgĩ. Ĩĩ. Niĩ akĩrĩ ũndũ nginya ũthathayaga ũguo ndĩna kĩeha ngakiuga he. Githĩ gĩtũre kĩeha kĩu ko niĩ ngũthatha ũhutagia ũguo ũkanjĩra take it easy, take it easy. Ĩĩ, pole babe, pole babe. Bata nĩ kũnjũria ũgũtinda o ũndũ-inĩ ũmwe. Atĩ ũndũ ti ũmwe. Andũ ti ũmwe maũndũ nĩ maingĩ mũno. Maũndũ makoraga andũ. Ĩĩ. Wĩthambe rĩu wehere rũkũngũ-inĩ. Ni ona ĩ nĩ tũrahaganire Ĩĩ. hĩndĩ ĩngĩ tũkĩendia nguo kũrĩa kwa na Flax twendagia nguo. Ĩĩ. Tũrahagani nginya macambĩki marauga atĩ atĩ nĩ maikarĩte mĩaka ta 10 matarĩ mona hagi itũ nani. Mũkĩhagani. Ĩĩ tũkĩhagani. Na Ĩĩ. ngwĩciria nĩ kaũndũ kangorire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩigua ta ndorwo nĩ hinya akĩhagi Ĩĩ. na ndianinire hau gĩthũri-inĩ ndagĩka 2 Ngũgĩ. Nĩ ũgũtindĩkwo. Ngai anjĩrire ũhoro ũcio nĩ wathira ũre. Na njaugaga na korwo nĩwe twarĩ nawe Ĩĩ. ũhoro ũcio ũngĩathirĩire hau. Ĩĩ. Tondũ rĩu wona kĩndũ kĩngangwĩraga ta kũhagi mũndũ Cuddling. ũranunga wega. Yes, cuddle. Haya arabu nona we rĩu nĩ ũnungaga wega. Ĩĩ. Ngwĩraga wakwa ti maraci atakoragwo no ndaririkanaga. Rĩu tondũ andehire mbaraci we rĩ arakũria mbaraci make. Ena mo maingĩ biũ no ndaririkanaga. Aririkanaga twakinya kũrĩa tũgũthiaga. Ĩ nĩ ũgũkuĩte tũmaraci tũrĩa twakwa ndĩhutie. But we thank God for No, no, everything. no, ithuĩ Kikuyu men we need to be romantic. Ĩĩ nĩ mũbatiĩ. Ĩĩ. Nĩ mũbatiĩ mũtuĩke romantic. Ĩĩ. Kana tũgĩthiĩ cugo ithuothe. Rĩu wona andũ makoragwo me romantic ta aya kabira. Ngai Eh. ta aya kabira. Ĩĩ. Haiya. Ehe. Mũndũ nginya ena birthday akoraga nginya ũrĩrĩ wĩ mware mahũa. Wĩ mũitange tũmahũa. Tũmahũa ũguo. Ĩyo wĩra birthday gwaku. Ngai. Rĩu ũbangĩte atĩa na mũtũrĩre waku tondũ no ũragĩkũra? Wĩta mũndũ, ĩwa, aya ndũiguire andũ anjũririe atĩrĩrĩ, Eh. ũranjũĩ tondũ mũndũ nĩ mathiaga magatigana na mũthuri, Ĩĩ. ũkorwo wĩbangĩte atĩa tondũ rĩu kwarĩ birthday yakwa. Na nĩ birthday arakwĩra ũhoro wa gũtigana. Ngĩmwĩra ĩyo nĩ red flag. Ĩĩ. Rĩu niĩ nĩ ngoragwo ndĩbangĩte ta mũtumia tondũ nĩ anjĩraga. Ĩĩ. No ũkĩre ũguo niĩ thiĩ na magũrũ. Ĩĩ. Na nona kũrĩ na andũ maragĩciarwo ningĩ angĩ athaka. Ĩĩ. Na wanakũra nĩ wakũra. Reke ona ũgeria atĩa. Na ningĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo yagĩkinya wakĩona tondũ nĩ anjĩraga atĩrĩ, nĩũĩ mũndũ nĩ ũkũrũ-inĩ nĩ endaga agathiĩ akeringa. Ĩĩ. Ona okorwo no kairĩtu kanini ga kũmũtirithia ũkũrũ. Ĩĩ. Ngamwĩra nani toguo ngakĩringa kĩmwana. Ũtuĩkaga ũtuĩkaga nyau ngũrũ ĩrĩaga-inĩ. Ĩĩ. Nani toguo rĩu ona ni ndĩ mũkũrũ toguo ngakĩringa kamwana. He, ĩ, ũ, Ĩĩ nyawe. niĩ gathambagi magũrũ. Ndĩigĩrĩre Gen Z. Ndekuna mũgongo. Yes, ũcio wĩtagwo mũtũrĩre. Niĩ kana ndĩrona tũ video tũngĩ tũkoragwo twĩ Facebook rĩrĩ, kwa mũtumia ũngĩ angĩkorwo na mĩaka 70 kana 80 ũguo na kĩmwana gĩkoragwo Mũtumia wĩho mũkũrũ. Ĩ, mũkũrũ. Ugaga, "Baby, baby." Ngaigua kanja wĩ mwaganu nĩ ũyũ ũcio. Ba wĩ mwaganu. Ngai ma wĩ mwaganu. Mũthuri ona ona macambĩki nĩ mwaganu. Aiko kamwana kanini na mũtumia mũtungu. Mũtungu mũiyũ. Akahutagia ũguo. Ĩ, mũtumia ũcio nĩ atũirie kĩrĩa. Niĩ ona kĩrĩ ũndũ ahutagia ngauga, "Eh, hau ndirĩ ndahutia ndathoma kaũndũ." Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, hena kaũndũ ndĩrenda gũkũria tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ wathire China na nĩ nda interviewire Mbote na akiuhe tũnyamũ muonie na ndwanjĩrire. Tũtũ haha wa Karanja ndũreke nguonie, ndĩrendaga gũtũmĩra Wanjacari. Wanjacari nĩwe ndatũmĩire nyamũ icio. Ũkora WhatsApp status ya Wanja. Ĩĩ, aca, ndĩrenda gũkuonia rĩrĩ. Ke nguonie tũmaũndũ tuonire nginya Samantha. Icio icio ndiendaga gũkwĩra. Na ndwanjonirie. Nyambe ndute volume tondũ no twakiugaga. Na nĩ ma ũtũmĩire Wanja. Mũirũ mwerũ. Nĩkĩ na ciendagio thoko? Ĩ thoko. Ngai. Iri. Ngai. Ke maikarĩte gatua nyeni. Aya, kũrĩa rĩ, kũrĩa rĩ, reke ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, no noguo ũkoraga gũkũ kwĩna kũndũ ta rĩu kwĩna mall ya mĩbuto ya nguo ladies, kũrĩa rĩu kwĩna thoko ta ĩyo. Ũraingĩra o tũngĩ tũrĩa wonaga mũndũ agĩteng'ererio mũbuto agũre, hii ni size yako madam, ũkareherwo. Kĩga. Black ama white, ũgagĩcagũra. He, na ndonire kũu reke ngwĩre acio ũrareherwo mehandĩte kwĩhanda ngiuga Kenya na nĩguo andũ menogeire rĩ. Na angĩ metagwo Rose. Maigua ndaiguire ndeto icio kĩheo. Ĩ ndaiguire ndeto icio. Tũracionire ũguo Na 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 nĩ ũracionire na maitho. Ĩĩ, na Nĩ ũragũrire? ndĩmaka mũno. Ndinagũra tondũ niĩ ndambire ndaingĩra rĩ, ngĩmaka tondũ onaga ona ndĩna mũcene ũguo ngoragwo naguo he andũ akinya ngamaka. Tondũ niĩ hena maũndũ maingĩ mũno itarĩ ndona. Na marĩa nyonete niĩ nĩ ngĩkwĩraga. Hi, no niĩ nĩ ndaingĩrire bũrũri ũcio ngĩmaka ngiuga Ngai Ngai ndĩkũ. Ngĩambĩrĩria nginya kũhoya. Ngĩona ta ndĩ gwa Sodomu na Gomora. Oh, But sasa hizo vitu ziko. No Mboteki araumire China etigĩrĩte atumia. Nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa me ona nĩ ndĩramwĩrire haha kaba gwĩtĩkĩra ihenya rĩrĩ ndũngĩtindana narĩo. Tondũ kanyamũ kau nĩ karateng'era. Ihenya na ndakwĩra ti atĩ nĩ nĩ ũhoro ũrathira charge na ihenya. No wĩikare hau nginya mathaa matatũ. Andũ nĩ mohĩgire. Ũcoke ũke wĩigĩrĩre mũkenya. Kana nĩkĩo thikũ ici andũ matarenda ũhoro wa ihiko. Ĩ, ũkaigua mũndũ nĩ aigĩrĩra mũkenya. Wa ndagĩka igĩrĩ ambĩrĩirie kwaria cia cumbĩ wa ng'ombe aretagio gĩcagi. Nĩ mũkũrũ nĩ cumbĩ ũrĩkũ are. Njĩra kũrĩa ũgakwĩra andũ we kenaga. Ũgakena we wakena ũkahorera. You're right. Na tukĩrĩkĩrie tũkwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega gwethaga gĩkeno. Yes. Tondũ Kwĩyetha. maũru nĩ kwĩrehe mekaga atĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũgetha gĩkeno handũ ũguo ũgathiĩ ũgakena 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 ũka reduce ma stress nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Na koguo wona handũ harakenwo ũgathiĩ ũgakena. Ta rĩu we ũgagwĩta ndaci, ũgathiĩ ũkaina ndaci, mwĩrĩ ũkagĩra, Yes, maũndũ tarĩu mothe mũthenya wa makomene. Saturday, mũthenya wa Friday andũ a Girigiri tũracemania Fresh Cuts, nĩkuo tũracemania kũrĩa Girigiri, andũ othe a Olkalau, matũra mau mothe, Friday, tũcemanie ha, uga Fresh Cuts. Fresh Cuts. O ũrĩa uga harĩa nĩ kĩrabu. Wero mũcomoke Fresh Cuts. Na nĩ tũgoka na makaranja kĩrabu. Naguo mũthenya wa Saturday tũcemanie kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, nyambe ngamenye kũrĩa mapu yorĩire. Tũcemanie handũ hetagwo Gawanas. Ngai wagĩire mbeca ĩ. Aca ti atĩ nĩ mbeca ndagĩire, nĩ Ngai, nĩ favor ya Ngai. Ĩĩ favor ya Ngai rĩ, na no nginya o ũguo ũrutaga wĩra wa kũhe andũ ndeto cia ndamũrano rĩ, na niĩ thiaga ngamainĩra. Ngamainĩra. We kwanja tũtikoragwo tiganu nawe. Niĩ ngwĩraga nĩ ũkamaka mũno ratiri yaku kũrĩa ĩgwĩte. Tondũ tũtiko wakanja ndũnyuaga ndwĩkaga atĩa no hawaganu. Number one, nambari moja. So thank you very much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na I really appreciate. Thank you so much. Even for finding time to come in. Na nĩwageithio nĩ mũthuri wakwa mũno. Okay, ũthiĩ ũmũgeithie no mwĩre nĩ ndigĩtĩo nake mũno. Thank you so much. Tũtirakĩ nake kũrĩa Ihũra Stadium. Na ngakenera Ngai tondũ nĩ atigire gũtwĩkũa na gũtwĩciria maũndũ mau eciragia. Nĩ onire wĩ No mũrata. hakĩrĩ hĩndĩ aratũpostĩte akoiga atĩrĩrĩ. Atĩ nĩkĩ ũroraga. Akaiga nĩkĩ ndoraga. Ndona mũndũ anyandĩkĩra gakwa gathiĩ kwĩ mũkaguo. No kaĩ andũ matiĩtagia ĩ. Andũ matiĩtagia kĩũndũ to tũgĩrĩte. kĩrĩgĩtũkora na maũndũ makoraga andũ maũndũ makoragwo gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa na gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tondũ tũrĩ andũ na tũcokagia ngatho cia mwanya mũno na wa mbere nĩ ona congratulations ndiahotire gũkwĩra hĩndĩ ta ndarĩ na pressure igongona nĩ rwĩmbo rwerũ. Thank you. Wĩ YouTube amũkĩra ngatho rwa gospel. Ndĩugire nyine rũmwe rwa gospel ndetwo magongona ta rĩu kwĩna prophetess Monica rĩ ndikandiae kwĩra andũ nĩ kwanyitanire kuma wathiĩ rĩ ndirĩ ndekwo atĩ rĩu wĩna rwĩmbo rwa gospel rĩu ndĩrĩrũgamaga na rwa gospel. Mũthĩ ũrenda ngwĩtĩrie kĩndũ? Ndingĩgĩthiĩ ũguo ningĩ maguta niĩ ndiĩtagwo wa mbureco ruta maiki rĩu. Thank you nĩwe ambauga ũhoro na ũcoke ũheane mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria mũndũ ũngĩenda nĩ andũ nĩ makũroraga wega. Ĩni role model niĩ atĩ ndĩ role model wa andũ atĩ imagine ma niĩ andũ manjĩra ũguo ngamaka. Anyway, we thank God for everything na tũgacokeria Ngai ngatho ithuĩ tũtirĩ na maũndũ mangĩ ma kuga no kuga nĩ thank you ona inyuĩ mũtũsupportaga online inyuĩ mũtũsupportaga nginya gũka twetana kwĩ andũ menja mũcokerie ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ Woya ndicenjagia haka na ha kũrĩa TikTok mũboro ndorete mita 904 TikTok. Akanja wewe wĩkĩ igana rĩa kĩndũ. No no ndĩrakĩgeragia. Nĩ ũrageria kwenda. Ndiregete kũira. Ũratiga ngora ndĩrahete stress ndĩinaga. Stress ndũrainaga. Ũtuĩkaga ũinaga rwĩmbo rũrĩa rũrabangwo kũrutwo. Atĩ rũrĩa rũratungwo nĩruo ũinaga. Atĩ rwĩmbo rwa ithani iria njinaga next. Yes, so kũrĩa Facebook nĩ Wanjirũ Waya, TikTok, YouTube Wanjirũ Waya. Namba yakwa ndirĩ ndacenjia 0704600186. Mũndũ ũngĩenda gũikĩria kanyama gũikĩria hau ũguo. Anjikĩria kũruta mũthure Felista Wanjirũ Waya. Okay. Yes. Market phone place tũrĩkĩrĩrie. Yeah, phone place turauga atĩrĩrĩ ũkĩenda thimũ uge uga phone place thimũ cia ciana tablet tablet nĩcio cia ciana ona ciana wenda kũgũra mwana thimũ no ũthiĩ phone place na kũrĩa gwa phone place no twĩkaga kĩndũ gĩtagwo trading nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo phone care thimũ yaku ĩngĩthũka ũkorwo wagũra thimũ na ndũrahota kũmĩhũthĩra phone care mararuta wĩra ũcio he ũndũ itaugĩte market Kagoni ngwĩtĩrie kĩndũ aya Promito Kagoni wenda gwakĩrwo ingĩra kũrĩa gwa Promito na wigagĩra kĩndũ kĩnini mũno deposit ya 100,000 mwaka ũgathiaga na mbere katiguo njiguaga ũkiuga 30% 30% ukaigirira mwaka ugathiaga na mbere we ukarihaga kahora kahora ukoimaga gwaku urathimwo wi balcony haya market Amco Amco Properties na ni wikirite blouse ingi gaka ndiakihetwo ro tene no riu wi kwa Amco ndukinjethere kagoti ta gaka anirira haria kamba unjitirie kagoti ka Amco njikagire Ngugi wa Karanja ona hithe kana hithe ni njaragia cararũkũ ri ni araingirire kuria kwa Amco Properties Limited na ni turamwamukira na gikeno kinene muno ni tukuonania ni tugikwamukira to tutire tureka uguo na ngũririkanie mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na ĩtagwo atĩa breakfast ya themo na ndigagũtiga Friday nĩ tũrathiĩ kĩrĩa breakfast tũrathiĩ ya Amco Properties Kareni sa ithuĩ twĩtagĩrwo Kareni tũrendia atĩ kĩrĩa mĩgũnda ya mamirioni mĩgũnda ya mamirioni na tũrendia ndĩa na kĩ acoke ningĩ tũke atĩ ndũngĩthũkũmĩra riũa-inĩ na ũrĩre riũa nĩ kũgũ Kareni Friday na tugathi nawe by the way nĩngagũtwara thinacara cia kĩroko ngoro nyumĩte Murang'a to tugakinya thaa ĩmwe koguo hau nĩ ndakwĩra na nĩndĩrĩrĩtwo ngwĩte na ko ndwenda njokere kĩgĩna kĩrĩa twarehire kũrĩa igongona kũrĩa Amco Properties twendagia mĩgũnda twĩna Ngong'u na twĩna kũndũ gwĩtagwo Ndĩa Kamangũ na Gĩkũyũ ũngĩenda mũgũnda wa kuma tũtikoragwo na goro ithuĩ wĩna kĩndũ gĩaku kĩega kuma 900,000 1.2 unajipatia shamba lako unaanza kujenga na mĩgũnda itũ ĩkoragwo na ready title deed. Yes. Okay, thank you very much. Umenye nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Imagine na gwĩtĩkĩra gũka tũcokerie andũ aya ngatho rĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe unanipenda. Thank you. I love you so much. Ndiugire ndigũka ira wambe ũtare mbia. Thank you. Thank you so much. Ndacokia ngatho. I love you too. Wakanja matũrĩthiĩ ũguo twĩkore twendanĩte. Ũtinda ũkĩnjĩra no ngĩthũra. Andũ amenya ni gwakwa ndiragwo I love you nyingĩ ũguo. Aigua hũraga thimũ babe I love you nĩ ndĩroka na nyama horera. Sio ndangiuga I love you mbere ya thuri. Na we ũtindaga ũkĩnjĩra unajua tunaweza jipata. Cionane. Niĩ ndingĩgĩthũra tondũ mũtwe waku nĩ wĩcĩmbaga ta Ramsey. Maiki. Thank you, God bless you. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ wega, thank you. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is though because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno twina CEO wa Mava Hui Safaris. Kuhana atia? Gũtirĩ na ũru. No mũrathiĩ oro wega? Ĩĩ no tũrathiĩ wega. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũma ngwĩte haha, tũkoretwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcera kũndũ kũbook tene, especially kahinda-inĩ gaka ga Christmas. Ĩni. Hihi mũramabangĩra ta Mava Hui Safaris? Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrabangĩra andũ thabarĩ cia na nja, yani nja ya bũrũri, kũndũ ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar, kũrĩa Cape Town, na bado gũkũ Kenya nĩ tũramatwara kũndũ ta, you know, Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, you know, all those places. Ũngĩra customers ya Mava Hui atĩa? Kĩrĩa ingĩenda ndĩmere nĩ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabanga gũtwara bamĩrĩ yaku kana aciari aku kana ciana kana mũrata, you know, mwanjie kũbuku tene, mũtigateng'ere rĩrĩa gũtukire. Ĩni. So thank you. Ũguo tũrakwĩra, ũguo tũkwĩra ũkĩte confirm atĩ thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku, thiĩ na mbere na kũbuku, tondũ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩbuku tene noguo wĩna advantage ya gũkorwo ũgĩka maũndũ macio mothe. Hũra thimũ 0718 na maũndũ maku mothe nĩ magĩcotetwo na njĩra njega. Thank you very much for coming. Asante sana.